Angikorwo ateti ni mararirie na kanitha iraria na kanitha no ateti ni ta ikinya na thi ikiumanagwo. Kanitha irauga wega muno yanirire irauga gatiba ino ni turona ni njega no ningiri funda ni nyihanyihirio murigo. Ajumbe aya ni maingiha muno muno makiria nyihanyihiai. Deputy President ri na ithui ri tukira thirikari tuiguana na kanitha ati murigo uyu ni munene. Tukauga ati point 1 ni roro wega ituoka undu twitaga progressive ya guthii na mbere. Tukauga ati nia tondu marari uku bunge 47 ri kai tutagicokia 47 bunge na tuongerere 47 kuria senate acua gitothiri ukahora ni gukinye koro yage na mbia no twikire yake kahinda kangi tugithiaga na mbere. Tuna king'oki kia covid 19 andu aitume mathibitari matire na nginya PPE matire nginya na dawa ithuĩ turenda gũtũmĩra bilioni 14 gũthiĩ gũikia kura. Twatindĩkĩrĩrio twandikĩrĩkĩrĩrio ngoria ũngĩnyita ng'ombe gĩting'o yatĩa ũikĩrie irio kũrĩ thambara rĩragamba ciũra na ũkĩmenyaga nĩ ũkamaga. It is never late to do the right thing. Tarĩu thĩinĩ wa Nyeri kauntĩ-rĩ tũkoragwo na constituency ithathatũ. Kieni constituency neo ekuete 52% ya Nyeri ne nuthu ya mweno yo gothe wa Nyeri Nyeri Mathira ki githe andu acio twaitu ni uria ndirauga na uria ndiraugire thini wa guku Nyeri kwina atongoria aria makoretwo matongoretie magitwira BBI ni njega tutirauga ni njuru no nie kiria ndirauga ni atiriri angikorwo kieni geti kugayanio maita meri gukono na kieni east na kieni west andu anyere ndirona nike kingikorwo gituma ithu tukorwo tugisupport BBI andu aya ituri nige ta makoro mario ko makoro makimenya kana na ku nyare kana makiko ina regeri to ambe to magitire muri mu na nike oni ye mutse muno ile ya saine nie ndirauga benya tukinye hau priority itu ni angu itu tu magitire muri wa covid me muyo ni makuhota kuga kana makuinarege kana makikuinarege